Hii rescue operation. Nĩ gĩkundi kĩa andũ anini merutĩrĩte kũvecana thakame thibitarĩ-inĩ mũnene wa Embu Level 5 vuvua mũtumia ũrĩa ũrabataraga kũthĩnjwa nĩguo kũgĩa mwana gũkoma thibitarĩ kwa mĩthenya mĩingĩ nĩ ũndũ wa ũnyivĩrĩru wa thakame ũrĩa ũgomerete thibitarĩ wa Embu Level 5. Makiaria vuvua kũvecana thakame matongoretwe nĩ James Ireri ũrĩa wĩcĩkene ta Sonja maugĩte nĩ kumana na ũgwati ũrĩa ũrang'etherete mũtumia ũcio na arwaru engĩ kũra macukumĩre gwĩcokanĩrĩria na ivenya na gwĩkinya thibitarĩ mũnene wa Embu nĩguo kũvecana thakame. Tũkire gũkũ nĩ tondũ nĩ twĩtĩkire Embu ya mũtumia ũmwe ũrĩ na nda lakini ndanavewa nafasi ya gwĩkwa surgery mwana arutwe tondũ ndarai na thakame. Kuma Saturday mutumia ucio akoretwe in labor pains na kwaga gutina thakame ya gwikuvewa mutumia ucio niguo atwarwe theater na nikero bugire tuka na team soja guku to donate tuvecane thakame niguo mutumia ucio etagwa wa wira atetheke guku thibitari ino. Mwana ucio agikara guku kuma Saturday nginya umuthi atari arathirwo theater na timuve mwana nginya ruarwa noruru tukira na tetura ni tuke tuve mwana ucio thakame twauka kuvecana thakame tukire turi andu athatu atumia athatu nie ni wa mbere na atuika ndingivecana thakame kwi ndawa ni mutumiru wakaire atuika ndangivecana thakame na pressure wakathatu atuika ndangivecana thakame na kenwirika kumundwa cindano ya tetanus. Makorotani undu wa kumakania thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa Embu Level 5 kwaga thakame gũkũ magĩkinyagĩrĩria gũtirĩ mũrwaru ũbatiĩ gũta muoyo wake nĩ ũndũ gũtirĩ na thakame thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo. Na nĩkĩo tũrauga thibitarĩ ĩno nĩ ĩraretia andũ engĩ down. Mutumia ũyũ nũngĩatethekire kũngĩarĩ na nafasi mbega kũngĩarĩ na facilities kũngĩarĩ na storage wana ya thakame thibitarĩ ĩno lakini gũtirĩ na thakame. Kuma Saturday mutumia arĩ in labor pains ucio no gwati nĩ tondu nĩ tũngĩata mwana ũcio na wakaĩrĩ nĩ tũngĩata nina. Gĩuka gũkũ tũkire tũrĩ timu nene twauka twambia kũvingĩrwo vani mandagĩtarĩ nũndũ marona tekwa tũrathetia twathiĩ kwa thakame anake aya matũrutĩra thakame ithatha cia kuva mwĩrĩtu ũcio na rĩrĩa twatuĩka nĩ twarutirwo thakame nĩ ndagĩtarĩ mambia kuga huyu msana anashughulikiwa wana nũ ũratethagua na tũramũria korwo nũ ũratethagua kuma Jumamosi nĩ kwaregire gwĩkĩrwo thakame nĩkĩ. Gũkũ akĩgitagĩra thibitarĩ ũcio kumana na kũrotwa nĩ ũndũ wa ũnyivĩrĩru wa thakame mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũcio Bansi wa wĩra nĩ ugĩte wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra mathibitarĩ maĩ na thakame cia kũigana wĩ moko ma thirikari nene. Wale watu wako hapa ni wengi, sio huyo mama pekee mwenye Soja amedonetia damu na timu yake. Sio huyo mtoto pekee mwenye amedonetiwa damu na Soja na timu yake. Kuna watu wengine wako hapo wenye wako na mahitaji mingi. Vanduri va Inoro TV ni tauniri ya Embu ni Beta Dennis Fundi.